Inĩ ũguo nĩ atĩ kĩu ti gĩtũmi gĩa kwarahũka. Nyene noyo tũmaga twarahũke, ta ũrĩa aroka kũninganinga gwathera, na ũrĩa kũringaringa akũringaringire wĩ ũrĩrĩ ũgĩũkĩrire, na nĩgetha tuone mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo. Tũkenerere nyene, tũcokie ngatho o tũkĩmenyaga atĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria ngoro yaku ĩrirĩirie makorwo magĩkinyanĩra. Cioneki cia kuma mwaka mũthiru angĩ nĩ hĩndĩ maracirurumũkirie, na nĩ atĩ gatirĩ karakũra. Tiga gaka atĩ no ũratirĩka nĩ ciarurumire. Kũrĩ ĩtarĩ yaruruma kuma mwaka wahĩtũkire na nginya thaa ici. Mwathani arĩ o gĩtĩ-inĩ, na tũroiga Jesu no mwathani, na nĩ atĩ no kũriura. Gũtiramakania ũrĩa kwarĩte, rĩrarire, rĩrara, rĩrara. Tũrambia kwĩrana ona kĩmera gĩkĩ nĩ kĩarehe thĩna. Ta rĩu kĩmera kĩa mbura nini nĩ kĩrarehire thĩna mũno, nĩ tondũ mbura nĩ ĩragire, no nĩ atĩ nĩ kũroirire nĩ tondũ mwene kurithia mbura nĩ arauririe, na mwene mũtũrĩre waku no arĩkurĩria mbura ya kĩrathimo. Ndũkanae gũkua ngoro, ndũkanae kũrwo nĩ hinya. Haha no nginya tũnyitane, na no nginya tuge nĩ tũgũtogora, tũcokie ngatho, tondũ ũrĩa ũtatũrĩhagia rĩera nĩ atwarahũra, ũrĩa ũtatwĩtagia mbeca cia bĩa atĩ magũrũ makinye thĩ mahote gũthiĩ nĩ atũma tũke mawĩra-inĩ, na atũma we ũrĩ o mĩhang'o-inĩ yaku, o ũrĩa ũreka ũrĩ chonjo. Twambe tũcokie ngatho nĩ tondũ wa ndeto ĩyo, na nĩgetha coke tũmwĩre mwathani, tamaka nĩ ndĩrenda ngari, mwathani, tamaka nĩ ndĩrenda mburoti na mũgũnda. Angĩ makoiga, mwathani, nĩ ndĩrenda mũtumia. Na angĩ makoiga, niĩ tamaka rĩu nĩ njoni, niĩ mwathani nĩ ndurire maru mũno, ndĩrenda mũthuri. Ĩĩ, mbere ya tũkinyĩte kuga kĩrĩa ũrenda rĩ, angĩ makiuga, mwathani, tamaka ndirĩ wĩra. Ndũngĩmakia mwathani nĩ oĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũmakaga. Tũcokie ngatho, tuge thai thathia Ngai, thai thai thathia Ngai, thai thai thathia Ngai, thai. Nĩ twagũtĩa mwathani, we Ngai mwene hinya wothe, o we ũtarĩ wa kũigananio kana kũringithanio na kĩndũ kana mũndũ. Nĩ twacokia ngatho twĩ mbere-inĩ yaku. Twanyiha mũno mwathani, na nĩgetha wambarare kĩgongona kĩa ũthingu, tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa mahinda maya watũhe mwathani, mũthenya ũngĩ mwerũ wa kĩrathimo tũtarĩ twawona, mũthenya ũiyũrĩtwo nĩ hinya na riri waku, Ithe witũ Ngai. Nĩ twacokia ngatho nĩ kĩo kĩa muoyo, nĩ twacokia ngatho nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ mwathani, tũtekũriganĩrwo atĩ kũrĩ mangĩkorwo marĩ na nguraro na njaĩ cia mwĩrĩ mwathani, nĩgetha nao maririkane Ithe witũ Kristo, na nĩgetha ũmarore na ritho rĩa tha. Mũthenya ũyũ mwathani nĩwe wa ũtũma ũkinyanĩre. Ithe witũ Ngai, ũrotũteithia mũthamaki mwega, tũkenere irathimo ciaku iria igũciarwo nĩ mũthenya ũyũ. Naguo ũru wothe mwathani ũngĩkorwo ũthugundĩtwo na ũkahario nĩ mũcukani igũrũ rĩa mũtũrĩre itũ, mũthamaki mwega, twagũthaitha wĩtĩkĩre kũũhũndũra, na nĩgetha tũtikone ũru ũcio mwathani. Tũhonokie mwathani, tũhererie ndirũ cia mĩthemba yothe baba, na ũtũme twagĩrĩrwo nĩ mahinda. Twanengere na mũrũrĩ moko-inĩ maku, na nĩgetha nake ũmwĩke wega, o mũndũ na mabatara make mwathani. Twamambĩrĩra na kũrĩra, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũhingĩria. Tũrekere mwathani, nĩ tũkwĩhĩtie na kuona na kũigua na gwĩciria na gũthugunda ona gwĩtanya na gwĩka. Mwathani Ithe witũ, tũngiuga tũtirĩ ehia, twagũtua wa maheni. Gĩũke nĩgetha ũthondeke ngoro citũ mwathani, ũka nĩgetha ũtũtue athingu mwathani, tondũ kiugo gĩaku kiuga gũkena nĩ arĩa ũtangĩtua ehia baba, o ũcio kũhĩtia gwake mwathani kũhumbĩirwo. Gĩũke ũtũre na ritho rĩa tha, ũka nĩgetha ũtũrathimĩre mũthenya ũyũ, na nĩgetha ona wĩra wa moko maitũ mwathani ũgacĩrithie, na nĩgetha matukũ maitũ magĩrĩre. Nĩ twacokia ngatho, tũkinyũkithie mwathani, tũtongoria mũrĩithi mwega. Ũngĩona ũru wothe mwathani, ũtũhithe thĩinĩ wa Kristo. Tũciethe Ngai thai thai thathia Ngai, thai thai thathia Ngai, thai. Oya ngatho cia mwanya, thengiũ mũno makĩria. O rĩngĩ nĩ wega ngwĩraga ngari ĩtarĩ mũi, eh? Ngari ĩtarĩ mũici, ngari ĩtarĩ namba. Angĩ mauga ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici, na angĩ makauga ngari ĩtarĩ namba nĩ njerũ. Okay, ndiũĩ we ugaga atĩa. Okay, njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ merĩ maathani ndĩwa Mwangi nake Maina nĩ yawa kuma oro kũrĩa kaũntĩ ya Itang'a, kũrĩa kaũntĩ ya Murang'a, na gĩkeno ngĩkwamũkĩra gũkũ thĩinĩ wa station ĩno. Ngũthiĩ na hũrani na ngwĩraga nĩ wega twaranĩrie, ũgakĩnjĩra harĩa ũrakĩnyamũkĩra ũkĩrĩ. No wega ũnjĩre kana kwanyu nĩ kurĩte, nĩ tondũ no ngũrũ itakinyĩte kwanyu, na nĩ ma ĩĩ nĩkĩo wĩ hau nĩgetha ũnjĩre ũrĩa maũndũ maikarĩte. Na nĩkĩo ngwĩraga thĩinĩ wa Facebook no ũnginyĩre kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya, na thĩinĩ wa Twitter nĩ at Kameme TV Kenya, na thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo. Tugaga atĩrĩrĩ, kwaranĩria maarĩ tamaka nĩ kwenda na ti gũgĩtua cira. Ĩĩ, na he handũ tugaga nĩ yanora mũno, na ngwĩraga ningĩ tuiga nĩ yanora, ndinakwĩra ũthi woe kahiũ wambie ningĩ kũthĩ aa. Nĩ tondũ rĩrĩ, ndauga rĩngĩ nĩ ũrĩ kĩara gĩa kũnorithia, we no ũrĩithie. Hena ũngĩ nawe onaga ũyũ ndangĩrĩithia ũyũ, ĩno nĩ yahĩnja mũno. Koguo bata nĩ twaranĩrie, tũcenjanie meciria na tũranie ciũria. Ngathĩti cia ũmũthĩ nĩ iroria ciũria nyingĩ mũno makĩria. Na ngathĩti ya People Daily nĩ ĩroria ũrĩa tũrathiĩ rĩ, trend ĩrĩa tũrathiĩ nayo rĩ, kwaya gũkorwo bũrũri werekeire harĩa twarĩ mwaka wa 207. Nĩ ũkũririkana andũ aingĩ nĩ monire ruo, andũ aingĩ nĩ mateire mĩoyo yao, andũ aingĩ nĩ mahamũrithirio kwao nginya thaa ici matirĩ mahota gũcoka. Tũkuga ũguo tondũ nĩguo kũrĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, thaa ici ũrĩa maũndũ maikarĩte rĩ, mbĩtĩka na mbugĩrĩrio na mbũkĩrĩra na njoka na njũkĩrĩria iria ikoretwo ikĩonekana thĩinĩ wa mĩcemanio ya kĩũteti rĩ, nĩ ũrona ta twerekeire harĩa twarĩ mwaka wa 207. Nĩ ma kũrĩ matakĩrĩ ogĩ ũguo, nĩ tondũ mwaka wa 207 rĩ, tũraria ũhoro wĩgiĩ mĩaka ta 20 ĩrathiĩ gũkinyanĩra, kũrĩa matarĩ aciare mena ibandĩ thaa ici megũthurana, no nĩ atĩ kwarĩ ruo, ithuĩ twarĩ kuo nĩ tweyoneire, na wanaruona anarũmenya. Ũrona maũndũ maikarĩte atĩa? Okay, reke nyambe ndambũre erĩ atatũ. Niĩ ndirĩ na mũcene mũingĩ, ndirĩ na maũndũ maingĩ, ndĩrenda twarie cia ngathĩti nĩ tondũ nĩcio ciandĩkĩte, ti niĩ nyandĩkĩte. Ĩĩ nĩ tũkwaria ciothe, ona ũhoro wĩgiĩ thirikari ya Kenya kũnengera itoi kĩba passport. You know, ngai rĩu rĩmwe mũndũ aiguaga ũrarakara ũkaigua ũkaremwo nginya nĩ ũrĩ warakara ũkaigua marĩaga ngima. Kũrĩ andũ nginya marakaraga nginya ũkarigwo nĩ ũrĩa maroiga, manyitanagia ciugo kũnyitania wa aitĩtwo nĩ gĩkũmba marakara. Rĩmwe nĩ ũroraga bũrũri ũyũ ũkarakara ũkarigwo ĩkai twerekeire kũ Ngai. Nĩkĩĩ kĩratũma thirikari yende gũthũkia rĩtwa rĩega rĩa bũrũri wa Kenya? Nĩ tondũ mwambĩrĩrie kũnengereria itoi passport. Passport nĩyo mũndũ ahũthagĩra agĩthiĩ nginya mabũrũri ma nanja actually. Mũno makĩria tũtimĩhũthagĩra tondũ ta rĩu gũkũ Kenya niĩ ndĩrakĩbatara passport yake na ndĩna kĩbandĩ. Koguo rĩ, kĩbandĩ nĩ kĩiganĩte. No ndingĩrutwo nĩ kĩbandĩ gũkũ kĩndware bũrũri ũngĩ, kĩndware any other country. No, no nginya ngorwo ngĩhũthĩra passport. No nĩ atĩ mwambia kũnengera passport icio itoi rĩ, Akenya marĩhũthagĩra kĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩtuĩka nĩ tũrĩ na nganja na nĩ tũkwaria ndeto icio na tũtigwĩtigĩra rĩrĩ ti rĩrĩa rĩarĩ rĩa tene. Tũtiragũra nginya bia na gũtirĩ mũndũ ũgũtũma tũkũnje mũtongo ithuĩ, aca nĩ ithuĩ aingĩ. Dr. Hukwe mĩtambo-inĩ aranjĩra good morning Maina, twĩ hamwe mũno Kikuyu, na ũkanjĩra gwĩthire Samuel Kĩhara chairman na Shiro wa Kubwa Seeds. We Dr. Huku, ndaigua mwatinda mũkĩrĩma andũ kũu iyo, nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Atĩ atongoria ino ici nĩcio goons iria tũraria ũhoro wacio, ciratharĩkanĩra mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti. What is happening there? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Ndaigua nĩ mwahũrire, okay, ndigũkĩenda kũu Gĩkũyũ nĩ kwarĩ na nyanake ciahũrire majority leader wa kaunti ya Kiambu. Ĩĩ nonire mbica yake thibitarĩ. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩũĩ na okay, we tanyandĩkĩra Dr. Huku nje nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Gĩkũyũ, kana nĩkĩ kĩrathire na mbere? Nini ilikula ile ingine, nĩkĩ kĩrathire kĩrĩa kĩngĩ? Harĩa atena gĩthweri sanifu si ni nini kilikula kingine, nĩkĩ kĩrarire kĩrĩa kĩngĩ Gĩkũyũ? Okay, niĩ ndikĩrĩ na ũru, nĩ tũgũcirung'a nĩ tondũ ndeto njega nĩ iria njarie na gwĩtigĩra nguraro nĩ kũimbĩrwo. Ĩĩ tũgũciaria tu thĩinĩ wa Facebook rĩ, tatiga nginye nguthege kuo. Okay, mũndũ ũretwo Karishwa namba 10 e harĩa Kosovo gĩtawa-inĩ. Nona harĩa gĩtawa-inĩ harĩa ũguo rũgongo, hũraga mbica ya Kosovo gĩtawa-inĩ, ngona handũ he karĩma igũrũ ũguo. Mwĩro wa ngoro yaraiga nĩ marahũkora wega na bamĩrĩ yake, nĩ mwarahũre macambĩki mothe ma Kameme TV. Ĩ John T, John T Suzy Boy, no korwo tiguo wĩtagwo John T kana John T ũnjĩre. Suzy Boy kũrĩa harĩa Kĩnoite 7 wĩ mĩtambo-inĩ, hĩtũkire wĩte 7 wĩ toro sana. Ruth Karani e mĩtambo-inĩ kũrĩa Kamae Ngai wa Kamae gatinga-inĩ, kanja nĩ mwarore cũcũ wa twana Liz Ndung'u Catherine wa Njũgũna, Tabi Peter Francis Gacĩra, Sam Sarah Jathi, PC Caroline Wanyoike, thengiũ mũno makĩria. Joramu Mũinami, Kĩrigiti kĩa Mbu Joram, Caretaker, good morning. Nake mũrũ gwĩtwo Njoroge Kaimenyi wa mechanic Thika. Ũranjĩra mĩtambo-inĩ kuma kũrĩa Jua Kali Thika. Asante sana. Mimi ni nani? Ah, niĩ niĩ ndirĩ Sifuna. Ndũĩ ndũĩ andũ marambia rĩu ati Sifuna ni nani? Hapana, mimi ni Maina Kĩhumo. Kĩrĩka wa gas kũrĩa Dandora ũranjĩra wĩ Kĩgio Gatanga pap. Kĩgio. Oh. Kĩrago gat kĩrago gataua. Gataua. Okay, tuned in, waiting for the newspaper review. Natural world, Kikuyu yote iko locked. Gikuyu ndina gathina kidogo na inyuĩ ndĩrenda mũnjarĩrie. Just tell me what happened. Okay, mũndũ ũcio ũcio ũngĩ egwĩtwo atĩa? Njoroge Kaimenye ndakuona. Ĩĩ, wĩ kũrĩa wanjĩra wĩ kũ? Jua Kali. Shiko Agnes, good morning, tuned in from eh? Dasha Nashu Kikuyu. Okay. Nĩ wega. Mĩrĩ hakta kairĩtu ga gwitũ gaturi gwa itang'a. Karoiga atĩa? Karanjĩra good morning. Gũkũ kĩa Mwangi kĩa mũrĩ gaturi twĩ hamwe. Na hau kĩa mũrĩ nĩho twokaga kũhũrĩra mũbira mĩrĩ hekta. Na imwana cia kũu kwanyu ciarĩ njũgiti mũno. Nĩ ciatũhũraga na mahiga. Yeah. No Ngai woma, rekei ngwĩre matukũ nĩ thĩgo maya, nĩ ngũrĩrĩ maninagwo nĩ gũkĩa. Harĩa ũrarĩire tiho ũrĩ ũmũthĩ, na mũndũ ndakũraga agakeka ta mũtĩ. Hĩndĩ ĩyo waigua ngiuga ndarĩ gwa Cirũkumba, mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ Hector, onake ndoĩ kwarĩ rĩ tondũ ndarĩ kuo. Nĩ ithuĩ twarĩ kuo ĩ, na nĩ ithuĩ aya. By the way, hĩndĩ ĩrĩa waigua andũ, ndũĩ hĩndĩ wĩciragia atĩ anga andũ makiuga twarĩ kuo ũkona ta, you know, thaa ici it is us tũroiga nĩ ithuĩ twarĩ kuo. Na he riboti ĩrarekereirio ĩratũma menye ndĩ mũkũrũ. Na gĩkũrũ kĩega no kĩratina, kana irigũ, kana kĩgwa. Rĩu rĩ, gĩkũrũ kĩega no kĩ? No ndĩronire riboti ĩkiuga atĩ andũ arĩa me mĩaka 35 gũcoka na thĩ. Ndĩronire anga ĩkiuga nĩ 75% a Kenya. Arigwo atĩrĩrĩ, na ndirĩ na ũru. Riboti icio marega gũciruta hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mĩaka 25 nĩkĩ? Kana nĩ ciaumaga? Magaga kũruta hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũnini nĩkĩ? Kana nĩ ciaumaga nĩ kwĩrwo tũteragwo? Tondũ rĩu sometimes nĩ ici riboti nĩ iratũhutia handũ ũkaigua atĩ 35 and below nĩo nĩo ene nĩo aingĩ Kenya. Ũgacoka ũgacũthĩrĩria ũkarora kĩbandĩ gĩaku na birth certificate ũkona nĩ ũturũrĩte mĩaka ĩyo. Reke twambe tũrathe rĩera na nĩgetha tũcokererie na ngathĩti. Ndũkathacie mĩtambo, njĩtagwo Maina Kĩhumo Gĩtang'a gĩa kũrĩa kaũntĩ ya Murang'a. Nĩ ndĩracoka. Ngatho cia mwanya, thengio mũno makĩria. Tũthiĩte wega, ngacokia ngatho nĩ tondũ ũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Thengio Dan Wandu, ũranjĩra thayũ mũthuri, na nĩgagĩkwĩra thayũ ma bũrũri. Ũranjĩra ti mwega na atongoria mena maitho na matirona, mena masikio lakini hawasikii. Okay, he mũndũ ũretwo James Kiuna aranjĩra good morning, gĩkambura tunakura Wambui mĩcora, nyama ya ng'ombe na mbuzi siku hizi sio tamu. Ah, kau nĩ kanjoya ngeje wa ngeje, nĩ ndakuona wĩ kũu wĩra makũyũ. Ndaigua rĩu nyama cia mbũri na ng'ombe ti njega. Reke twambe tũigue mũndũ ũgwĩtwo kĩrago kwao kwamba tũkĩria kĩ angĩkorwo ti nyama ici. Karibu sana. Asante sana. Oya. Thank you very much. Karibu. Ngwambĩrĩria na kwĩ introduce. Rĩtwa nĩ Timothy Njoroge wa Kiragu kuma wadi ya Nashu kũrĩa Kikuyu constituency, Kiambu County. Gwitũ kwĩ mbura. Nĩ kurĩte biũ na nĩ hĩndĩ andũ me mahanda, na tiga nĩ ũhoro ũcio ũkĩrĩ igũrũ thaa ici wa gĩkambura gũkorwo makĩrĩa Wambui mĩcora. Mararĩa mĩcore. Ngwĩciria o toguo ũraigua kiuna akiuga nyama ya mbũri na ya ng'ombe rĩu ndĩkĩrĩ na cama. Andũ acio maranyitirwo ira marauga maratwaraga nyama ĩyo kũrĩa Ndagurĩti. Ĩĩ. Ndagurĩti nĩ gĩthĩnjĩro kĩrĩa kĩnene mũno kĩa nyama. Ĩĩ, na koguo hihi andũ no makorwo hihi nĩ makĩrĩangĩte Wambui mĩcora. Marĩangĩte tirokorwo. Ĩĩ, tondũ nyama ĩngĩgĩtwarwo Ndagurĩti na kũu nĩkuo andũ makĩgĩraga rĩ, ti gũkiuga nĩ tũkĩmĩrĩte. Koguo mũndũ ndakauga niĩ ndikaraga atĩa nga gĩkambura. Ĩĩ, atĩ ndikĩrĩte Wambui Ndikĩrĩte, mĩcora. Angĩkorwo nyama hau hanyu nĩ harĩ mbucĩrĩ, ũkĩmenye nyama ĩkiumaga kũ? Ĩkiumaga harĩa Ndagurĩti. Na nĩ gĩko gĩtarĩ kĩega tondũ nyamũ cia gĩthaka tũbatiĩ tũkorwo tũgĩcigitĩra. Rĩu rĩrĩa wakĩigua nyamũ ta icio nĩ irakĩrĩo na ng'ombe ikĩrĩ kuo na mbũri, ũgagĩkorwo wĩ ũndũ mũru. No njokerie thirikari ngatho nĩ marahotire kũnyita andũ acio na nĩ njũĩ nĩ megũkinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Nĩ makinyũkĩrio tondũ rĩrĩ mũndũ ũyũ na ũgũthiĩ kũraga mbũi mĩcore rĩ, ona ũrĩa moragaga nyamũ ta ici kana macithĩnjaga rĩ, ndũĩ matingĩrũmĩrĩra nginya mũtaratara. Matingĩrũmĩrĩra Thengia ya mũtaratara. gũkorwo itibatiĩ gũkorwo tũgĩcirĩa. Andũ aya matũheaga gĩko. Tondũ menye nyama ici hatirĩ hĩndĩ cirĩgerera kwĩ ndagĩtarĩ. Itirĩ rĩgera kwĩ ndagĩtarĩ. Koguo mathire macinyita gĩthaka, macithĩnja, magereria njĩra ya ngungo, na tondũ mareka ũndũ ũtabatiĩ, koguo na hygiene Hatirĩ, tondũ hatirĩ. Ũngĩrora nyama ĩyo ĩrekĩrĩtwo makunia-inĩ. Imagine wa. Na ndĩraigua maracirutĩte Naivasha, koguo nona all that process gũcirehe nginya kũu na kũrĩa cirarĩ, ndũngĩreciririe no gũkorwo gũkĩrutwo wĩra ta ũcio, tondũ nĩ mũciĩ ũkĩirigĩtwo na perimeter wall. Anjo mĩciĩ ĩno ĩkoragwo irigĩirwo na maperimeter wall na gũtirĩ nginya kĩndũ gĩkagwo kũu na gũtikaragwo atĩ angĩ nĩ ũndũ ũmenyaga kawĩra karĩa karutagĩrwo kũu rĩ. Kũu nĩkuo wĩkira ũyũ. Kũu nĩkuo kora ũhithĩtwo na rĩu tiga tondũ ona mũndũ wa nyumba kumi araugaga ndarĩ ecirĩria atĩ mũciĩ ũcio no ũkorwo ũgĩkwo maũndũ ta macio. Andũ a nyumba kumi nĩ marahũkio nao. Rĩu nĩ mehoithagia tũmaĩ. Tũkũhĩtũkaga ũguo ĩ, ndeciria Ngeciria, ngĩnyue tũmaĩ. No rĩu nona thĩna ihingo iria ciĩkĩrĩtwo mĩciĩ ĩno ti kĩhingo Nĩ ihingo ũngĩringaringa. Cia hinya. Nĩ gĩkĩ gĩa kũhihinya mbatoni harĩa. Andũ nĩ meranĩre tondũ gũtirĩ ũndũ ũthiaga na mbere hatarĩ mũndũ ũĩ kaũndũ. Andũ nĩ gũkira makiraga. Koguo ũkarora mũrigania waku ũrĩa ekaga, okorwo nĩ maũndũ matarĩ mega, tondũ ũgũkira wĩcirĩtie mũtikũnyitwo, ũkore nyama ĩyo nĩyo mũkarĩa rũciũ. One ona nĩ ũgũkorwo nawe nĩ wahithĩrĩra, macoka andũ anyu magũra nyama ĩrĩkũ. Ĩ ni wamĩrĩrwo hau. Onawe ũkamĩrĩra oho. Ũkamĩrĩrwo hau. Rĩu rĩrĩa ũiguaga mũtego wa mbĩa ũnyitaga arĩa mauma ho na arĩa matauma ho. Matauma ho. Ĩ, koguo ti wega kũhithĩrĩra ũru. Kabisa. Otherwise umekuwa sawa? Nimekuwa sawa. Niko salama kabisa. Kabisa. Nashukuru Mungu. Safi. Yes. Ona ithuĩ hau nĩho tũrĩ, hapo ndipo tulipo. Gĩthweri kĩu, githĩ ti gĩthweri kĩu? Ĩ, Hau hapo nĩho ndipo tũrĩ. tulipo. Aya. Aya, tũingĩre ngathĩti-inĩ citũ na nĩgetha tũkĩmenye marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ na ĩmwe kwa ĩmwe. Tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily, nĩyo tũkwambia kũmũrĩka kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, na ndĩrona tũroria atĩrĩrĩ, "Is Kenya sliding towards a repeat of the 2007 post election chaos?" Atĩ bũrũri wa Kenya kwaya gũkorwo twerekeire kana nĩ gũcoka tũracoka ta harĩa twarĩ mwaka wa 2007. Ndeto ĩno ndĩrona nĩ ĩtambũrũkĩtio mũno makĩria thĩinĩ wa karatathi ka namba cigana? Nĩ karatathi ka namba, okay, reke ndore, reke ndore. Ĩ nĩ atĩa karatathi gaka? Karatathi ka namba 3, 4 na 5. Reke nguthũke karatathi-inĩ kamwe ga icio na nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka. Tũthi karatathi ka namba 4. "Does Kenya risk a repeat of the 2007 post poll chaos?" Ĩyo nĩ karatathi ka namba cigana inya karakĩũria ũguo. Kĩrĩa kĩratũma tũrio ndeto ĩno yothe nĩ tondũ kũratuĩka mĩcemanio ya kĩũteti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ ateti ĩkoretwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ mbara, nyanake cigĩikaikania ona gũtharario kwa mĩcemanio nĩ thirikari. Tũrerwo atĩrĩrĩ atĩ with both the government and the opposition arĩa mambĩrĩirie traversing the country seeking support makoretwo magĩikia accusations and blaming the other for orchestrating chaos. Na ndeto ĩno ĩkarahũra guoya wa the situation could worsen as the country heads toward the next general election. Yes. Reke tuge ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ũngĩrora kana ũgĩkorwo ũgĩbuatĩrĩra ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere. Well. Bũrũri ũyũ witũ kuma tamu ya mũico ya President Uhuru Kenyatta, siasa nĩ ciagĩire, nĩ ciatuĩkire a daily business. Ĩgĩtuĩka a daily business, andũ magĩkorwo nĩ marahũra siasa immediately after an election. Na ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩhambia temperature ya politics. Na nĩ wamenya politics ĩgĩkorwo ĩkĩhambia temperature, ũndũ ũcio ũthiaga nginya kwĩ wananchi, magakorwo andũ othe mena ũrugarĩ ũcio. Na koguo ihinda rĩrĩ nĩ ũrona ũrĩa gũkoretwo kũhana. Even before we approached 2027, that is around one year ago, kuma o rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo deputy president aikirio nja, ũrugarĩ nĩ wambĩrĩirie gũkorwo wĩ mũhiũ, na makĩria ona hĩndĩ ya Gen Z demonstrations. Koguo ũrugarĩ ũcio ũthiĩte na mbere ũgĩthegeaga, ũgĩthegeaga. Na ũngĩririkana hĩndĩ ya 2007 post election violence, mũndũ ũgwĩtwo President Mwai Kibaki nĩwe wacikaga re-election. Nĩwona rĩu ningĩ 2027 President Ruto nake arathiĩ gũ seek re-election. Na hĩndĩ ciothe rĩrĩa kũracikwo re-election nĩ gũkoragwo na temperature very high. Na koguo kũngĩaga gũkorwo gũkĩrorwo wega ũrĩa kwagĩrĩire, ongorwo nĩ ta IEBC, ĩkorwo ĩkĩrĩra andũ atĩ gĩthurano nĩ gĩgakorwo kĩna waragania, ongorwo nĩ the upcoming riots na demonstrations na ũhoro wa nginya goons, thirikari ĩngĩhota kũ manage maũndũ macio tene, no to prevent. No kũngĩthiĩ ũrĩa gũthiĩte thaa ici, ngwĩciria no gũkorwo gũkiumĩra mbara. Ũtoguo wahutia kũratuĩka tũrathiĩ Ruto agĩetha itĩna rĩake rĩa kerĩ 2027. Na tũrathiĩ hĩndĩ ĩrĩa atete popularity, tondũ Kibaki ndatete popularity ũrĩa Ruto ũrĩa Ruto atete rita rĩrĩ. True. Tũrathiĩ ndebe-inĩ kana twerekeire ndebe-inĩ rĩrĩa andũ maroiga matirenda Ruto, marenda ainũke. Tũrathiĩ ndebe-inĩ rĩrĩa tũraigua nginya ũmbi wa kamĩtĩ kana kama commissioners IEBC nĩ ũmwe nĩ ũrekĩrwo nganja na gũkerwo atĩ nĩ gĩkaiyĩrwo. Drama icio nĩ ciambĩtie kũhũrwo. Mĩcemanio ya kĩũteti nĩ ũkũririkana Kitengela kwĩ mũndũ ũrakuire, kũrĩa Gĩthii kwĩ mũndũ ũrakuire. No kuona mĩcemanio ya kĩũteti ĩgũmĩirwo nĩ mbara. Ta rĩu nginya opposition mathiĩ gũcemania makahũra tear gas, kũririkana kanitha wa Othaya kũrĩa Witima. Rĩrĩ tear gas yaikio kanitha-inĩ. Ona most recent kũrĩa gwitũ Kiambu, o mwena ũyũ wa Gĩkambura gũkũ ũraigua kwĩna zebras, kwĩna nyama ya zebras. Mũndũ ũgwĩtwo governor ararĩ kũu kũheana bursaries. Na the majority leader wa county assembly ya Kiambu nake aratakwo kũndũ kũu. Koguo nĩ ũkuona kwĩna a lot of andũ matiretĩkĩra arĩa angĩ makorwo makĩaria, na gũgakorwo kwĩna goons at a high rate. Na the funny thing about it and the most worrying thing nĩ atĩ both sides have goons. Ĩ mĩena ĩthĩ na Rĩu haha ti harĩa tuorotaga tũkauga atĩ goons cirauma mwena ũyũ. Both sides have goons. Rĩu nĩwona gwatuĩka both sides have goons, nĩ ũrĩa ũiguaga two wrongs can never make a right. Tondũ ithuĩ twathiĩ twahũrwo na ithuĩ rũciũ tũrathiĩ tũgetha goons aitũ. Koguo ka trend kau kangĩthiĩ na mbere no tũkorwo tũgĩthiĩ handũ hatarĩ hega. Na rĩu nĩwakĩona andũ arĩa marĩ victims a 2007, mũndũ waciarirwo hĩndĩ ĩyo kana mũndũ warĩ na mĩaka around 3 4 5 years, weroragĩra ũrĩa kũrathiĩ rĩ, rĩu ũmenye nĩ voter. Nĩ voter. 2027. And acio na mũndũ waciarirwo mũthenya ũcio. Yes. Tondũ Ena tũraria mĩaka ũhoro wĩgiĩ 20. mĩaka 20. We are talking of 20 years ago. Ĩĩ, na mũndũ agĩrĩirwo gũthura mĩaka 18. Koguo tũraria ũhoro wĩgiĩ andũ maciarirwo 207, 208, nĩo magũkorwo makĩvote. Nĩo megũkorwo makĩvote rĩu. Na ũngĩthikĩrĩria mĩario ĩrĩa ĩkoretwo still na ateti aya aitũ, tondũ hĩndĩ ciothe ũngĩkona kwĩna violence, Yambagĩrĩria na politicians. Nĩ ũkũigua mũndũ agweta ta ririkanai 207. Rĩu rĩrĩa wagweta ririkanai 207 ũrĩa twekirwo kana ũrĩa gwathire rĩ, nĩ wariũkia kĩronda kĩu. Koguo rĩu ona mũndũ ũtauma na machungu araririkana atĩ 207 gwathire ũũ na ũũ na ũũ, rĩu mũndũ ũcio ningĩ akaumbũrũrũka rĩngĩ. Koguo no njũrie ona ateti magĩthiĩ kwaria thĩinĩ wa their political meetings, mũndũ agacunga mĩario yake. And also no wega ona ũtuĩke ĩganagwo yarĩ iria rĩrĩa yakua, nĩ wega ku appreciate wĩra ũrĩa warutirwo nĩ President Uhuru wa Kenyatta, nĩ tondũ 220 2022 nĩ kũngĩagire na chaos kwa Uhuru nĩ endire kũgĩe nacio, nĩ angĩathing'ĩrĩirie Raila Odinga nĩwe wahotana, nĩ kũngĩa nĩ angĩagire kũnengerana matamu ma ũtongoria because he was the president. No nĩ tondũ wa thayũ na atabanirie gĩthurano kĩrĩa kĩarĩ the most peaceful. Ngwĩciria gĩthurano kĩrĩa kĩarĩ kuo 2022 nĩ ta kĩrĩa kĩarĩ kuo 2002. Kĩarĩ very peaceful tondũ ona 2002 hĩndĩ ya Kibaki akĩingĩra, ngwĩciria ngehea iria tũngiuga cionekire no andũ kugĩrĩria Moi akĩnengerana Wathani. Rũhiũ rwa athani. Koguo Uhuru nĩ arahotire gũkorwo agĩ transition kana agĩtabania gĩthurano kĩrarĩ na thayũ ũterĩga gũkorwo ũkĩonekana. Na nĩ wega ona mwĩroreri akorwo akĩmenya atĩ President Uhuru Kenyatta a performire different na ũrĩa mũndũ angĩeciririe, tondũ nĩ ũkũririkana ona hĩndĩ ĩno ya 2000 and, 2022 ekagĩra Raila campaign na augaga ũguo from his heart, na nĩ ũkũririkana ona he hĩndĩ augĩte andũ matigathure mwena ũrĩa na agĩthiũrũrũka kũndũ guothe. No rĩrĩa gĩthurano kĩanĩrĩirwo, akiuga nĩ etĩkĩra na agĩthiĩ, tũkĩona ithuothe akĩneana rũhiũ rwa wathani in a peaceful way. Korwo nĩ ũkũririkana 2017 still, rĩrĩa igoti rĩaugire gĩthurano kĩu kĩarĩ gĩtiarĩ free and fair, Uhuru ndakararirie. Augire, "We respect, onokorwo tũtinakena, nĩ twa respect ũrĩa gwatuo." Na koguo nĩ mũtongoria wageragia kuonania how to do things in a peaceful way. Ona hĩndĩ ya handshake na mũtigairĩ Raila Odinga, still amĩkaga nĩ ũndũ wa gũcaria peace. Rĩu korwo andũ othe no ma emulate the way he practiced when he was in leadership, no tũkorwo tũkĩrehe thayũ na yes. Okay, so na nĩ tũbatiĩ tũtibatiĩ gũcoka kũrĩa atongoria aitũ merutĩire mũigua na mahira gũgũtũruta. Tondũ tũguoiga 2013 Uhuru wa Kenyatta nĩgetha methane na Ruto nĩ thayũ wa rũrĩrĩ. 2017 handshake yarĩ 2018. Yarĩ ya 20 yarĩ ya after 2017. After 2017. Akĩgĩa na handshake 2018 nĩgetha kũgĩe na thayũ, ara hand over matamu ma ũtongoria na njĩra ya thayũ. Nĩgetha still gũtikagĩe na na nĩ wamenya eta mũtongoria wa Mount Kenya, ũmenye mũgĩkũyũ rĩrĩa kwagĩa na ngũĩ icio nĩwe ũtuĩkaga most affected. Ona tũngĩkorwo tũkiuga tũrĩ aingĩ na kĩ, rĩrĩa kwagĩa ngũĩ gũtirĩ biacara ĩhotaga kũrutĩka, gũtirĩ mũndũ ũhotaga kumagara agathiĩ harĩa athiaga gwethera indo. Koguo mũgĩkũyũ nĩwe ũtuĩkaga affected. Na atongoria aya aitũ mariganagĩrwo atĩ o rĩrĩa kũraumĩra ngũĩ ici, they are well protected. Ta rĩu ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa kũrarũo, ndũngĩigua atĩ nĩ gwathio gwa president. Ona korwo no ũririkane hĩndĩ ya Gen Z demonstrations, rĩrĩa maugire nĩ megũthiĩ State House, nĩ wonire security ĩrĩa yarĩ kuo. Koguo president ndarĩ hĩndĩ arĩhutio. Rĩrĩa rĩothe kwĩna ngũĩ, ndarĩ hĩndĩ arĩhutio ĩmũ affect directly. Na nĩkĩo Uhuru augire handũ ha gũkoragwo kwĩna ngũĩ hĩndĩ ciothe, reke tũgeithanie na mũthuri ũyũ ĩ gũkĩgĩa thayũ, and that is what happened. Koguo na thaa ici atongoria arĩa twĩ nao nĩ matiĩ gũkorwo me selfish. Mũndũ nĩ ambe eke ona ũkĩroraga interest ciaku, nĩ wega ũrore ona cia mũingĩ, ĩ tondũ andũ mangĩkĩrũa moragane, onawe ndũngĩgĩkorwo na andũ a gũtongoria. Ũkorwo wĩ safe oro nawe. Tondũ ona maninana nĩwe megũkora. Ĩ mekũninana magũkore na still onawe, ona ta rĩu thĩ ĩno yothe ĩngĩninwo andũ ũtigwo wĩ ika rĩ, no ĩ ndũngĩona thayũ. Na nĩ wega na ngwĩciria President William Ruto rĩu e ratiri-inĩ ya kuonania we, tondũ ũrĩa oire wathani kuma kũrĩ we nĩ atigĩra bũrũri ũyũ wĩna thayũ. Ĩ biũ. We agũkorwo agĩka atĩa, akũbehave atĩa, akũhandũ thayũ wa bũrũri na njĩra ĩhana atĩa? Na hau kĩanda ndĩrona Senate nĩ ĩrakorirwo ĩkĩũria Murkomen ciũria nyingĩ mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ kuongerereka kana kwambatĩra kwa ũrugarĩ wa kĩũteti. Na haha nĩho Murkomen nĩ arakinyire na arakiuga atĩ anga goons nĩ cirakĩhũthĩrwo nĩ ateti na gũtirĩ mwena ũtakĩrĩ na goons. Nĩo makoretwo makĩrehe njikaikanio iria ikoretwo ciĩkuo na ngwĩciria nĩ ndeto njũru mũno makĩria, tondũ ta kuonania thirikari nĩ ĩremetwo nĩ gũkorwo Ĩkĩnyabara kana ĩgĩtongoria bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire, na tũgakĩrikanio kũrĩa gũkoretwo kwĩna njĩkaĩkanio na maũndũ, mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Mĩcemanio ya Linda Mwananchi, ta rĩu gĩkundi kĩrĩa kĩratongorio nĩ mũndũ ũgĩtwo Senator Sifuna, Sifuna, yes. James Orengo governor na Babu Owino, nĩ gũkoretwo kũrĩ na gũtharario kwa mĩcemanio yao, gũgaikio nginya tear gas. Nĩ twĩkĩte ngero ũrĩa gwathire na mbere, tũramenya ũrĩa erĩga nĩ erĩga na gũkũ kwao. Nakuo no gwakuire mũndũ hĩndĩ ĩrĩa Sifuna athiĩte mũcemanio wa kĩũteti. Ndeto ĩno rĩ, ĩgakũria atĩrĩrĩ, kaĩ thirikari wĩra wayo rĩ ũrĩkũ? Rĩu rĩ, njũragano ĩno ya andũ gũkorwo makĩũragwo nĩ thigari, nĩ ũkũririkana ti hĩndĩ yambĩrĩria, na he hĩndĩ ĩrehĩrĩire mũno, hĩndĩ ĩno ya maandamano ma Gen Z. Na njuge atĩ Murkomen gũkorwo akĩaria na kuga atĩ goons ciratũmwo kuma mĩena yerĩ, he ũndũ ũmwe aratuonia. Nĩ aratuonia atĩ thirikari kana rũhonge rwa thigari na security rwĩna information already, nĩ maramenya atĩ kwĩna goons na cirakorwo cikiuma mĩena yerĩ. Gĩtũmi kana kĩgiria kĩa gũkorwo magĩ control manyite goons ici rĩ, nĩ kĩ? Kana politicians ya marageta guns, but you see, mĩcemanio ya William Ruto, especially gũkũ mũciĩ wa Nairobi, gũkoretwo gũkĩrĩkana ĩmanĩjagwo nĩ goons, na nĩ goons ciĩkĩraga riri mĩcemanio yake, nĩcio ci maintainaga nginya borithi matikorwo me wĩra. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩgagũka na gũkũ mwena wa Kangemi noguo kũhana. Ta rĩu mũthenya wa ira ararĩ mwena wa Kangemi, nĩguo kũrahana. Ũraigua andũ makiuga atĩ ona nĩo maraingatire borithi, nĩo marahingaga bara maugage nĩ ngari irĩkũ igũthiĩ na irĩkũ itegũthiĩ. Ũkona angĩkorwo president we mwenyewe ona ũrĩa tũĩ mũcemanio wake wa gũkorwo wĩna ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩ goons nĩ ira take over, kuonania tũtirĩ handũ hega. Ngwĩciria harĩa tũkinyĩte rĩu rĩ, nĩwamenya mũingĩ ũngĩrora wone thirikari ndĩramateithia kana rũhonge rũrĩa rwĩhokeirwo gũkorwo rũkĩrora ũhoro wa security rũtirateithia, andũ mathiaga makoya sheria mikononi. Na korwo no ũririkane rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigathi Gachagua, the former deputy president, atakirwo kũrĩa Limuru, videos nĩ cia circulataga handũ hothe. Na njokerie social media ngatho mũno, tondũ thaa ici ũngĩthiĩ kwa attack, cameras are everywhere, na koguo ona korwo nĩ gũ track na kũmenya mũndũ ũrĩa wa attack nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Mbica icio cikoragwo social media nginya thaa ici. Nĩ ũkũririkana rĩrĩa kwa Uhuru kwaingĩrirwo thĩinĩ wa farm yake na mbũri cikĩiywo, andũ acio maire nĩ monekaga mbica-inĩ. No tweterera tuone justice ĩgĩkwo, tũkona justice ndĩrekwo. Koguo nĩwona nĩkĩo gĩgũtũma rĩu ona andũ makiuge angĩkorwo ithuĩ twatakwo nĩ goons tũtirorĩrio rĩ, ona ithuĩ nĩ tũgĩcarie goons citũ ĩ cigakĩatakaga na irĩkũ. Na rĩrĩa kwakinya hau, ĩyo nĩ mbara. Actually, ndonire ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, presidential candidate wa Jubilee, hĩndĩ arathiĩte kanitha-inĩ na gũkũ mwena Embakasi, nĩ ndathiĩte as a reporter, na akiuga nĩ ũru mũno na thigari borithi, I mean thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmaka angĩkorwo mũingĩ ndũramakio thaa ici nĩ tear gas, matiramakio nĩ mĩcinga, marathiĩ kibua. Nĩ kũririkana mũcemanio ũrĩa Sifuna athire magĩikia tear gas? Ĩni. Maugire funika, sijui funika na jacket. Augire zima kama bangi. Zima kama bangi. Na nĩ akiuga tear gas. tutoroki. Ĩ nĩ wamenya hatirĩ kĩndũ kĩarũgamirie mũcemanio ũcio. Mũcemanio ũcio nĩ wathire na mbere. Yaikirio na agĩthiĩ na mbere na kwaria, ndogo ĩkĩũmbũka, na akiuga rusheni ingine. Na hau nĩho ngwĩciria matieng'ereraga ta mũndũ wanarũgamĩrĩra security ya bũrũri, internal security. Bũrũri na thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmaka angĩkorwo hau nĩho tũkinyĩte, tũkinyĩtie akenya. Andũ makinyĩte andũ rĩu magatuĩka matiretigĩra. Oya. We are not fearing anything. Gũtirĩ andũ maretigĩra. Na rĩu ũhoro ũcio toguo wauga nĩ ũhoro ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmakia honge cia ũgitĩri. Na njuge atĩ nĩ wega honge cirute wĩra ũrĩa cibatiĩ, meherie politics thĩinĩ wa honge ciao. Angĩkorwo we nĩwe wĩhokeirwo security, ũtreat both sides equally. Okorwo nĩ ũhoro wa goons, ninai mĩena yothe. Okorwo nĩ ũhoro wa kũhũra mĩcemanio, nĩ ninwo mĩena yothe. Angĩkorwo mũtikũheana rũtha mũcemanio ũyũ wĩkwo, ona ũyũ ũngĩ naguo mũtigakĩheane rũtha. Gwĩka. Angĩkorwo nĩ mũgũgĩ permit mũcemanio ũyũ wĩkwo rĩ, ona ũyũ ũngĩ nĩ wĩkwo. That is how you create a conducive and an equal ground nĩgetha andũ ma contest. Na tondũ President Ruto atũrĩte augĩte we nĩ etĩkĩtie na nĩ akoragwo agĩbuata constitution, according to what he says, No kwaria. No nyende akorwo akĩ exercise ona thĩinĩ wa honge ciake nĩgetha maũndũ mothe makorwo magĩthiĩ ũrĩa kuoneke kwagĩrĩire. Nĩguo. Yes. Haya, tũthiĩ karatathi ka namba 3, tũrarwo ũhoro wĩgiĩ Kiambu arĩ campaigns spark 2027 tensions. Kiambu rĩu kwĩna mbu, na niĩ ndikwaga kuga ũguo nĩ tondũ nĩguo maũndũ maikarĩte, nĩ tondũ kwĩna nyama ĩ thani-inĩ na kũrĩ mũndũ ũraitwo nĩyo. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩroiga. Nĩ tondũ rĩu kambĩini nĩ ciambĩrĩirie na kũratuĩka atĩrĩrĩ, ngĩthoma nĩgetha ndikerwo nĩ niĩ ndandĩka. At the center of the latest unfolding contest is Governor Kimani Wamatangi and his chief challenger Alice Ng'ang'a, ũrĩa rĩu nĩ mũmbunge wa kũrĩa Thika. Na kũratuĩka atĩ kambĩini iria ciambĩrĩirio thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu nĩ kambĩini itarĩ na mũtugo, nĩ kambĩini itarĩ na ũigĩrĩrĩki oro na hanini. Ĩĩ nĩ tondũ rĩu nginya mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu ĩkoretwo ĩkĩgarũranio na gũtuo ta tool ya ũteti. Ĩĩ na kũratuĩka atĩrĩrĩ, ona mĩcemanio ĩrĩa ĩrathio nĩ President William Ruto ona matiramaka, especially Alice Ng'ang'a, ndaranginya ndaragũagũa nĩ tondũ arakorwo akĩanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ atĩ we rĩu nĩwe mũmbu, ona kũndũ kũngĩ akeyumĩria na akoiga nĩwe gavana. Nĩ kũririkana mũcemanio warĩ kũrĩa mwena wa Thĩka, akarũgama president nĩ Thĩka hĩndĩ ĩrĩa okĩte na magavana metwo, akĩyumĩria na akĩrũgama hau nĩgetha atambũrwo ta gavana wa kaunti ya Kiambu. No nĩ atĩ andũ a Kiambu nĩ maroneka gũkorwo makĩiyũkia gavana Kimani Wamatangi na njĩra nene mũno makĩria kumana na wĩra ũrĩa akoretwo arutĩte thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 3 akoretwo wathani-inĩ, na mũno makĩria harĩ ũthondeki kana waki wa thukuru cia ECD. Tũrerwo atĩrĩrĩ, Inside, the governor insists his administration remains focused on service delivery. Age point out to the construction of the more than 500 ECD centers. Centers. Makĩria ma irathi 500. Ona ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũteti ũyũ ũrathiĩ na mbere Kiambu ũtarĩ na kĩharĩro rĩ, ona Alice Ng'ang'a rĩ, kana atendaga gĩtĩ gĩa Thĩka? Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kimani Wamatangi nĩwe gavana wakwa Nĩwe kũrĩa Kiambu. Gavana. Yes. Na mũndũ ũyũ ririkane nĩ arĩ senator for 10 years. Koguo ti mũndũ o ũguo. Ti mũndũ kau. Ũhoro wake gũcora na gũbanga ũrĩa ekũingĩra. Mũndũ ũramanage gũkorwo e senator for 10 years na agacoka akoya gĩtĩ kĩa gavana thĩinĩ wa Kiambu ti mũndũ mũhũthũ, na nĩ mũndũ wĩna strategically mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Kimani Wamatangi akoretwo agĩaka irathi icio waigua cia ECD centers, na agacoka agekĩra ũhoro wa street lights ici cia solar. But the funny thing about Wamatangi, all these projects citiambagĩrĩria atokĩte we mwenyewe gũci launch. Ta rĩu kũrĩa gwitũ nĩ akĩte thoko Kamangũ, ona gũtuĩka nĩ yakirwo ĩ nini ũguo ĩgakorwo ĩkĩeheria ahũri a biacara aingĩ, no thoko ĩyo nĩ ndĩku, no up to date ndĩrĩ yahingũrwo, tondũ gavana Wamatangi mwenyewe nĩwe ũkwĩrehe nginya ground oke ahingũre thoko ĩrĩkũ. Thoko ĩyo. So when he does this, nĩ ahotaga kũwin ngoro ya voter wa kũrĩa mũhuro, tondũ ona nĩ aheanaga tũcui na akaheana tũkũrwe, na okaga we mwenyewe kwĩheanĩra. Ona rĩrĩa araheana mbegũ na fertilizer, na no ndĩkĩmũrie agĩtũririkane mũno mwena ũrĩa, tondũ nĩ gũkiurĩte, ndagagĩcirehe mbura yakĩa. Rĩrĩa arehe indo icio, nĩwe wĩrehagĩra we mwenyewe, na koguo link yake na Wanjikũ rĩ, na interactions ciake rĩ, cigakorwo ci very high. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Alice agĩkorwo ena plan ya gũkorwo akĩ vie for the governor seat, abatie athiĩ drawing board, a come up na agendas, tondũ ndũngĩũka gũtwĩra Kawamatangi ni kawoga rĩrĩa Kawamatangi ni ka rĩu ĩyo ti agenda, ĩyo ti agenda. Abatie gũka na agenda, atwĩre, "This is what I'm going to do," atũhe plan yake ĩ, nĩgetha ona andũ makĩbuy idea yake rĩ, amũhũre in matters to do with development na bringing kana making Kiambu Na, great. Na gĩtĩo nĩ kĩega, reke ngwĩre, tondũ ona ndĩrakenire ona ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo umanĩre for the first time, ndĩronire agĩcelebrate nĩ andũ na njĩra nene mũno makĩria ĩrĩa marekanire kũrĩa kwa JCM, thutha wa gũkorwo akiuga andũ maheane itĩo Kiambu, na arauga we nĩwe woman rep, of which it is very true, na arauga gavana Wamatangi nĩwe gavana. Okorwo mũndũ nĩ arenda gĩtĩ kĩu, eharĩrĩrie ege campaign, no andũ maheane itĩo. Maheane itĩo. Itĩo nĩ cia bata mũno Because makĩria. At the moment the president is William Ruto, the governor Kiambu is Kimani Wamatangi, and that is a fact. Koguo ona thaa ici ingĩkorwo ngĩenda gĩtĩ kĩa governor, kĩrĩa batiĩ gũkorwo ngĩka nĩ kwendia ideas na manifesto with respect na mũndũ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ, Na tondũ ona wambe niĩ ingĩthurwo na wonanie nginya harĩa nawe ũnyitĩrĩire nĩ atĩa wĩkĩte. Tondũ ici ndĩrathikĩrĩirie gavana mbere ya Senate, athiĩte kũhũngwo mahũri nĩ Senate, na gĩsenator wothe araugaga no andũ a Kiambu mena mũnyaka. Sometimes ũrĩ wahũra ũrĩ wamena mũndũ, ũkageria nginya kũmũruma, no harĩa ũrathiĩ kũmũremenereria ũraigua andũ akiuga, "Ĩ, no niĩ kaĩ nĩ andeithĩtie." Ĩ. No ndiga Nginya ũgaconoka na Nginya nĩguo ũgaconoka. Na nĩguo because andũ thikũ ici, ũrĩa ndakwĩraga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ nawe haha, andũ rĩu nĩ mahingũkĩte maitho na andũ nĩ marona, tondũ gũtingĩtuĩka rĩrĩa mũndũ ũyũ arũgama aratara maũndũ marĩa ekĩte, ĩ agagĩkũhe scorecard yake. Na rĩrĩa akũhe scorecard yake, rĩu we ũkĩmũ challenge ũbatiĩ gũkorwo ũgĩũka na kaũndũ kangĩ tofauti ka ũrĩa mũndũ ũcio areka. Na koguo siasa cia Kiambu nĩ hiũ, no makĩria mũikari wa Kiambu nake nĩ ahingũrĩte maitho na agakorwo akĩmenya nĩ ekũhota gũtigithũkania ndeto cia ma, na ndeto cia cia maheni. Maheni, ũhoro wa mbara. Na njĩre mũikari wa Kiambu atĩ tũthiĩ na mbere na gwĩtigithũkania na ngũĩ na ngahĩha, tondũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa kwagĩa ngũĩ na ngahĩha, we wagũthwo, andũ anyu marĩraga o hanini, magacoka makona nĩ maga justice na mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere. Na angĩkorwo wĩra nĩ ũrarutĩka, andũ niĩ by the way ngomaga Kiambu ona na angĩkorwo wĩra nĩ ũrarutĩka, ndonire Senate ĩkiuga for the first time wĩra Kiambu nĩ ũroneka ũkĩrutĩka, gũtirĩ na inegene, gũtirĩ na yani atĩ governor nĩ arehete calm thĩinĩ wa county ya Kiambu. No thĩna nĩ interference, especially from members of parliament. Na mena NGCDF, mationanie NGCDF yao ũrĩa ĩreka. Ndĩrarigirwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo president ndĩronire akĩte irathi 40 Nairobi, igakorwo arĩ news na nginya agathiĩ gũcihingũra, president irathi 40 wa Matangi akĩte irathi makĩria ma 500, he ona kairwo gũthiĩ na escort. Nĩ arũĩte na rĩu rĩ I go president, we are talking about the president wa bũrũri wa Kenya. Agaka thukuru 40 Nairobi, igakorwo nĩ ũndũ mũnene mũno na agathiĩ gũcihingũra. Of which nĩ ageretie tondũ itiarĩ kuo. Nĩ akĩte thukuru. Ici mwakĩrwo 500 rĩ, mũtikĩagirwo bũrũri wambe ũrũgame thikũ 2. No rĩu handũ ha bũrũri ona kuonania ta kũrĩ ũndũ wĩkĩtwo Kiambu rĩ, na gavana ndarenda kũhuhĩrwo coro nĩ mũndũ rĩ, no mbara. Nĩ mũkwenda na inyuĩ mũgĩte mũcemanio. No rĩu rĩ, ona tũkiugaga nĩ arutĩte wĩra rĩ, ũririkane mandate yake eta governor, na ona to governor tu, andũ othe nginya members of parliament, the constitution gives them the mandate to ensure that they have brought development kũrĩ andũ ao. ECD centers rĩ, ECD ĩkoragwo ĩ under county Nĩ wĩra wa government. County government na TVETs. Yes, na TVETs. Koguo wĩra ũrĩa Kimani wa Matangi arutĩte rĩ, it is his responsibility. No rĩu aingĩ magakorwo rĩngĩ arĩa marĩ ho mbere yake rĩ, matiekaga. Matiarutaga. Matiarutaga, koguo yarĩ negligence. Koguo korwo atongoria no mahote kũruta wĩra wao kũringana na ũrĩa mathurĩtwo nĩ andũ, andũ no makorwo makĩ benefit. Actually, ndaigua nginya senate ĩgĩ appreciate atĩ nginya ũngania wa igoti nĩ wongererekeire double. Makoria atĩrĩrĩ, mbeca icio irathiaga kũ? Tondũ mbeca ici nĩ tondũ woka wahe cai, twoka twaheo mũndũ cai haha na gũtirĩ budget ironge, ũrĩa ũrarĩ kuo ira ndaratũheaga cai, tũraikaraga ũguo. Koguo mbia icio cirathiaga mũhuko. No rĩu rĩ, ũyũ nĩambia gũtũhe cai na gũtirĩ mbeca ingĩ ongererwo, mbeca icio irathiaga kũ? Ici andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩyũria ciũria nĩgetha mũkoria atĩrĩ, kwĩna interference ĩrĩa ĩkuo rĩ, no korwo nĩ andũ arĩa manyuaga cai ũyũ marenda gũcoka nĩgetha mambie cai tũcoke kwaga. Korwo no ũririkane, gavana wa Matangi aingĩra, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa erire ma MCAs, amerire ũhoro wa gũthiaga mũcemanio Mombatha kana ũhoro wa gũthiaga nja, akiuga harĩa hena Mombatha ekũrehe kũu. Koguo wathiĩ harĩa obici yake Kiambu rĩ, hena ga tent gakoragwo harĩa ko mĩcemanio ĩrĩa mũthiaga Mombatha mũkũmĩkĩra hau. Mũkũmĩkĩra hau. Koguo hau nĩ amba a cut expenses iria cirahũthĩkaga, na agĩcoka agĩthinga marima maingĩ mũno ma corruption, na koguo nĩkĩo mbeca icio ahotete gũci secure na igakorwo ikĩruta wĩra thĩinĩ wa Kiambu. Na that is what all other leaders should do. Meke ũguo, matigũtinda haha makĩtũnegenera. Nĩguo. Aya, tũthiĩ no ngathĩti ya The Standard, karatathi ka namba 1. Ndiramenya kana nĩ no director no athoga mathaa maya magĩthiĩ gũthiĩ, tondũ ndana ndatige ndagĩka 5. Thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, karatathi ka namba 1, tũhiũke na ihenya. Standard kararia ũhoro wĩgiĩ RSF passport shame. Atĩrĩrĩ, itarũgamai na tina igũrũ, bũrũri ũyũ ndũthiĩte wega, hena gĩtoi ngwĩte ndĩgĩte ũguo. Ĩĩ, nĩ gĩtoi. Ndĩgĩte nĩ gĩtoi gĩkĩ, na kũratuga kwĩna a diplomatic storm thutha wa thirikari ya US gũkorwo ĩgĩ sanction aretwo Algone Hamdani Daguro Musa Daguro, nĩ younger brother kana nĩ mũrũ wa nyina mũnini na mũtongoria wa gĩkundi kĩa RSF kĩrĩa kĩnyamaragia na kũraga andũ kũrĩa Sudan, nĩguo kĩrĩa kĩũragĩte andũ aingĩ mũno kũrĩa mwena wa Sudan nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa RSF, na gĩtongoragio nĩ commander aretwo Mohamed Hamdan Dagalo. Dagalo mũrũ wa nyina rĩ, nĩ ũretwo Dagalo Musa Hamdani, ena passport ya Kenya. Na nĩ ũramenya Ũcio nĩ ũhoro wa kũmakania tondũ nĩgetha ũtuĩke mũndũ wa kũheo passport thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. One, no nginya ũkorwo wĩ citizen. No nginya ũkorwo wĩ Mũkenya. No nginya ũkorwo wĩ Mũkenya. Na nĩgetha ũheo citizenship ya Kenya no nginya ũkorwo wĩikarĩte more than 8 years. Ĩ nĩgetha nginya ũtuĩke wa kũneo passport. Rĩu mũndũ ta ũcio atuĩkĩte na passport ya Kenya rĩ, ũhoro ũcio ũgakĩrehe ciũria nyingĩ mũno. You know, ũrenda kũnjĩra bũrũri wa Kenya nĩ ithuĩ twĩ na itoi iria irahũra bũrũri wa Sudan, ikoraga ciana na ikanyamaria atumia. You know, nĩ tondũ ta rĩu mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ nĩ arega gũkorwo makĩonekana President William Ruto State House. Me kũrĩa State House. Mũtongoria wa gĩkundi ĩĩ nĩ atĩa ina ti ĩĩ hĩ ndatoka iritũ ha niĩ ndakĩrigwo gũciaria atĩ ici. Ũyũ nĩ ũhoro wa kũmakania na ũmenye rĩu ningĩ rũraya ĩtuĩkĩte nĩ ya ĩka uchunguzi na yona Imagine. mũndũ ũcio ahana ũguo, rĩu onao nĩ mekĩra question marks thĩinĩ wa ũrata witũ nao. Ĩ tondũ gũtingĩgĩtuĩka andũ arĩa maroraga andũ, makagera atumia ngero, mageka maũndũ mothe moru, nĩ maroka magakorwo na passport ya kuma gũkũ bũrũri ũyũ witũ. Ũcio nĩ ũhoro wa kũmakania mũno. Hĩ, ona kũrũria atĩrĩrĩ, shockingly, US records show he holds a Kenyan passport. Now, raising questions about how a warlord secured the official document. Atĩrĩrĩ, ĩ mũndũ ũyũ aheirwo passport atĩa Ngai? We ũngĩkorwo Ya ũkĩenda Kenya. passport na wĩ Mũkenya rĩ, we rĩ, do you know it is not an easy process? Ĩ no amenya andũ tũratũrĩte twarĩtie ũhoro wĩgiĩ Akenya marenda passport na matiraciona. Exactly. No ũyũ na nĩ gĩtoi rĩ. Ũyũ ona tũtimenyaga ũrĩa ongatwarirwo Sudan. Bata no mbica ahũrirwo na Ngwĩciria kĩ. ahũrirwo mbica maũndũ mothe agĩkirwo akĩnengererio kũrĩa. Na akahũthĩra passport ĩyo na yake rĩtwa rĩa Kenya gũthiĩ nayo gũthiũrũrũka mabũrũri nginya kũrĩa America. You know, kĩrĩa gĩkagiria Mũkenya ahingĩrĩrio gũthiĩ mabũrũri mangĩ nĩkĩ akĩhũthĩra passport yake? Rĩu ũcio nĩguo ũgwati tondũ aratũthũkirie ithuothe. Ĩno menya andũ arĩa makuĩte kũrĩa bũrũri wa Sudan nĩ andũ aingĩ mũno makĩria. Mũno, mũno. Na mũrũ wa nyina na gĩtoi mũrũ wa nyina na mũndũ ũyũ rĩ, nĩwe ũratongoria gĩkundi kĩu kĩa ũragani kĩrĩa kĩroraga andũ kũrĩa Sudan. Na rĩu rĩ, nĩ atuĩka nĩ Mũkenya, koguo rĩ, ona gĩtoi gĩkĩ githĩ gĩtikĩrĩ na, how do you know kana kĩna gĩbandĩ gĩa Kenya? How do you know kana kĩna passport ya Kenya? Ũyũ ndagura ũyũ, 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 ũyũ commander. Ũcio rĩu commander wa Commander ũyũ gĩkundi kĩu. Mohamed Hamdani Dagalo. Ũrĩa wokĩte State House. Ũrĩa wokĩte State House. Na marĩ nginya mũcemanio marehete gũkũ KCC. Ngwĩciria thirikari harĩa tũkinyĩte rĩu rĩ, nĩ wega ĩ come out open na magĩtarĩria ũhoro ũyũ. Okorwo nĩ arĩa makĩrĩ in charge na ũhoro wa passports, they need to explain. They need to explain nĩgetha tondũ rĩu no tũkorwo tũtete imani mũno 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 nginya na arĩa makĩheanaga those regulations. Tondũ mũndũ ũcio ndakwĩra nĩgetha ũtuĩke wa kũheo passport, ũkorwo wĩ citizen wa Kenya na ũkorwo wĩikarĩte more than 8 years in this country. Hey, niĩ nĩ ndamaka. Mwanake ũyũ rĩ, kũratuĩka official record shows that he was born August 7 1990. 1990. 1990. Ĩĩ. Nyara South Sudan. Na rĩu rĩ, atuĩka atĩa ningĩ nĩ wa Kenya? Atuĩka atĩa So many questions. So many questions coming up. Kaĩ Ruto araruta wĩra noma? Ĩ, ndũĩ no nginya tũkĩũranie rĩu tondũ rĩu rĩ, ũyũ nĩ mũtongoria wa bũrũri na maũndũ maya marekĩka ekuo aikarĩire gĩtĩ, na ti andũ ahũthũ atĩ maroneka atĩ nĩ andũ maingĩrire mũhaka-inĩ moka. Na no nginya nĩ erĩga gũkorwo akĩhingũra mĩhaka, akiuga andũ othe maheo ibandĩ. Atĩ gũtirĩ na ubaguzi. Rĩu koguo nginya itoi rĩu ciũke na iheo ibandĩ. Rĩu rĩ, thirikari nĩ ĩbatiĩ ona ĩkĩhingũraga mĩhaka tondũ nĩma mĩhaka nĩ yahingũrirwo na gũgĩtuĩka andũ no maheo ibandĩ. No nĩ wega thirikari ona ĩgĩkaga ũguo ĩkorwo ĩgĩthuthuria andũ aya nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ. Ĩ tondũ nĩ ũgũkorwo na itoi nĩ ciakĩheo. Na ũmenye rĩrĩa gĩtoi gĩathiĩ kĩanyitĩrwo na kũrĩa, kĩoneka kĩna passport itũ, kwĩruta hau kana gwĩthamba gĩko kĩu nĩ ũndũ mũritũ mũno. Na koguo tũtikuga nĩ President Ruto wĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio inside. No no tũ blame rũhonge rũrĩa rũkoragwo rwĩ in charge ya kũruta wĩra ũcio. Ĩ, na entirely no nginya Ruto akuithio mũrigo ũyũ nĩ tondũ he maũndũ matangĩkĩka atekũmenya. Tondũ we nĩwe wanyitire kĩmũitũ gĩkĩ State House ũgeni, na tũtiũĩ kana maririe akiwĩrwo anengere mũrũ wa nyina passport yake. You know, there are some things that, you know, they can't just happen. Sure, true. Tondũ mũrutwo, you know, nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta baba wa mũciĩ, atĩ ciana igũtuĩka he maũndũ ciĩki, he maũndũ mwana atangĩka ũtoĩ. No he maũndũ angĩka ũtekũmenya. Ningĩ gũthiaga atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ tũgĩkorwo tũrĩ ndũgũ mũno nawe rĩ, na tũgakoragwo nĩ tũroneka nawe maingĩ rĩ, Mũriũ wakwa kana mwarĩ wakwa rĩ, angĩũka gũkũ gwa Kameme, oke ejitambulishe na rĩtwa rĩakwa, Oh, yeah. nĩ ekũheo gĩtĩo kĩrĩa tũ ĩkũringana na ũrĩa tũkĩingĩranĩte nawe. Koguo ũhoro wa ũyũ gũkorwo akĩneo passport rĩ, nĩ ũhoro wĩna ciũria nyingĩ mũno. No menye kwĩna ciũria cirega kũũranio gwĩtuĩka atĩ Kenya nĩ ĩrateithĩrĩria Sudan kũgĩa na gĩkundi gĩkĩ kĩa ũregani kũgĩa matharaita, na nĩ ndeto yokire ĩkĩhũrĩrwo igũrũ na ĩgĩthira ũguo ya yegemaini atĩ na Kenya ũrĩa matharaita maragerera gũkũ Kenya magathiĩ Sudan. Na gwĩtuĩka nginya kwĩna meri yarĩ na matharaita maingĩ mũno makĩria merekagĩra mwena wa ndeto ĩyo ĩgĩthiĩ na ĩkĩhũrwo na ĩgĩthira. Koguo nĩ tũkwenda kũmenya Angĩkorwo mũrũ wa nyina ũyũ ena passport ya Kenya rĩ, na gĩtũmi kĩnene mũno gĩa korwo ena passport ĩyo nĩgetha ahote kũruta indo ũguo. Koguo o hau heragwo indo nĩ ciageragĩra Kenya rĩ, rĩu ndwakĩona ũrĩa wagĩcigeragia Kenya. Yes, tareke twambe tũingĩre ndeto ĩno rĩ. Reke twambe tũgũthe ikunda rĩa cai, twambe tũikĩrie, tũke twambe tũmĩthagumie rĩngĩ, tũmenye kana tũgũcoka nayo kana ndeto ĩno nĩ tũrakarĩtie ona mwatuona ũguo. Nĩguo. Nĩ ndeto njũru, by the way. Nĩ ũgwati. Tondũ rũrũ nĩ rũcio ona no kũria atĩrĩrĩ, ona korwo no gĩti ĩĩ, reke twambe tũikĩrie. Cool down, calm down, calm down, Kĩhumo, please. Reke twambe tũikĩrie, nĩ ngũcoka na tũgũcoka na kĩrago haha na nĩgetha tũhutie ndeto ingĩ igĩrĩ ithatũ, tũinĩkĩrĩrie, tũrũge kĩreka rĩu rĩngĩ. Ndũkabacie mĩtambo. Ũrerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Salimika hewani, salimika hewani. 254. Kegwa, kohi huo murio. Machete, shwa, shwa, shwa. O Jumamothi nĩ twĩkenere live mĩtambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Njoroge na twĩna